aciari ro ni abosho ni ato kiri tadore mami mati gana na fafai ni aciari ni. Basically, it was an influence maybe about maybe if I'm not ready to. Ndogo egotagia jae na mahiga nikio ndethe ine wa report ino ya mwanya ngithina be na ukumugira mathina maria andu aria mena mawathe maragerera oro hamwe na ngithiana mbere gwika uthuthuria ngumenyithie mawathe mamwe maumanaga na ki na niki gicungagiria andu acio ko mena mawathe riria wa makora na kuja nyitania na ndithe ine wa report ino tugithia mbere guthathaura macio na mangi maingi. Gatifa ka bururi wa Kenya karia ka hetukirio mwaka ine wa ngiri igiri na ikomiru guru athirikari ya mutigaire mugathe mwai wa kibaki kani na mawatho maria mabataire kurumiru wa kinya ruru hongero wa andu aria mari na mawathe guku bururi ni Article 54 thile wa gatifa kiendekithitie maundu matano maria mu Kenya abataire gwathikira gwa kinya ruru hongero wa andu aria mari na mawathe guku bururi ni namo mawatho maya matarie o Mwodo wadhe ulina wadhe afata ile gutugatu na gitio kilea kia gire ile. Honge shio dhe shia githomo, oroha mwena ili ado aya mahu dhagira, shia gire iluo kumamu na ajira ya wara galia. Magre iluo ne kuhugura hadu hodhe fururi ne wa Kenya, igutari kunyururio. Magre iluo ne kuhudhira utauli wa shiko, mashini shia ado aria mani na mawadhe mama idho, kana ajira oro yodhe ya kwa raneria. Makiria na macio thirikari ne yarutire watho wa gutigira wabici ciothe nicirahe andu aria mari na mawathe mweke wa mawira ruhonge rwa America rwa andu aria mari na mawathe kana turwite ADA ruganite na kunyurio kwa andu aya thiini wa mawira wabici cia muingi oro hamwe na honge cia kwaraniria ADA yahitukirio na gwikirwo thiini wa mawatho mweri mugwanja tariki 26 mwaka ile wa 2019 na 90 ni President George H.W. Bush wa America. Gatifa ka bururi wa Kenya ka hetukirie mamwe mawatho maria mariroragwo ni wathe wa kuona, watho wa kwa kuigua, wathe wa meciria, oro hamwe na mamwe mawatho maria matiganite. Thegia macio mothe, mugikuyu akiuga, utoi doi na doi doi. Gweda utwane na anie ikinya kwa ikinya, tukirunga lifotino ya mwanya, gwejere mathina maria adu aria mena mawathe maragerera ihindarire garama ya muturire ya batirite, hamwe na kihumo kia mawathe mao. Ona thengia ukororirari ihinda iritu ngiethana na lifoti ino, itikia kana urege, ndidira nyitirwo ni kieha makiria ya kieha, ngithikiria rugano rwa George Gichiri wa Njiku, na ule ane muhuri wa biashara thengia ukoro ari na wathe. Yetago George Gichiri wa Njiku na ndi muhonoku thomaga kanitha wa AIC wa Reverend Waigua kuu ni ngenagira muno tondu ni njiguaga ngirathimwo nyumete itura ri njarairwo guku Ngai agatutanahira tukagura mugunda Nyanyuki handu hetagwo City Water mbereiri na wira wa iratu ukirema riu ngiikara uguo ngieterera Mwathani nginya akinginyaniria haha
weta mutumia muiretu muthuri kana mwanake wane kora wekuranitie na giko giothe kia uruti wa nda kana abortion mwanake uyu uria uri na ukuru wa gatagati nirada irie kihumo kia wathe wake lakini yake umania na mushiari wake gutua itua ria kuruta nda ihinda ilili tu thwa gutigana na ithe wa George Lagweda otage mato we igwire dasi yadiro ni abortion ya thukirie tondu riu mami matigana na fafai ni asiririe eke ake abortion riu no kwa bahati jagae ngai yake honokia ngihota tondu dasi yadiro itare mukinyu no ngai yake ake itare mukinyu diko iria mwana agereirwo nego kinyaye ndaciarirwo itare mukinyu riu thina wambiriirie hau ngicoka tugithaka ngiguthwo nimwana kiria maniuro mukiha wa maniuro ugituika ngiambiriria kununu ngiambiriria kununuhaga riu mahinda maria ingiathire thukuruĩ ngĩambĩrĩria rĩu ngĩrwo no njikarire mũciĩ ngĩrigitwo na ngĩhona rĩu tha iria ingĩacokire mũciĩ nĩguo mami atiganire na ũhonokio rĩu atigana na ũhonokio ngai akĩmũruta thĩno rĩu no macio matiamakirie ngai no endereire kũhe hinya na ngĩhota kwĩkĩra hinya na ngĩmenya mũtũrĩre no ũkwenderea na mbere na njĩre andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ no mũndũ no mũirĩtu ũngĩgũthondekera maica nĩ ngai ũngĩgũthondekera maica ti mũndũ wĩna mbia ũngĩgũthondekera maica no ngai ndutaga wĩra wa kwendia thwiti nyingĩraga haha kĩndũ thaa igĩrĩ kamiri ngaikara haha nginya thaa ikũmi na nuthu ngahingithio nĩ brother wakwa etagwo Patrick Njoroge nĩwe tũkoretwo tũgĩteithania nake maica akĩndũgamĩrĩra ta baba na nĩ kũrĩ mũndũ ũndũgamagĩrĩra na nĩwe Sami Kĩnyũngũ Sami nĩwe wanyonirie wĩra na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake brother wakwa ndarutaga wĩra tondũ nĩ mambire magĩtigana na mũtumia na matigana na mũtumia akĩambĩrĩria kũnyua njohi ĩyo ĩkĩmũingĩra mũno agĩkania wĩra ũrĩa arutaga wĩra wa gũtaha maĩ rĩu erwo arũgame kawĩra gaka na kau kangĩ nĩko gatũrũgamagĩrĩra baba ndiamũkorire thank you.